Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Tũgathiĩ na mbere na kuga asante sana kũrĩ inyuĩ inyuothe mũraranĩria na ithuĩ. Nĩ mũrĩ aingĩ mũno mũno mũno, na ngwĩciria Ndĩritũ hihi tũgerie gũcihĩtũkĩra narua. Reke tugerie mũno. Another Narua. contributing factor, tũgũthiĩ tũkĩpikaga tũciugo tondũ ici nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ tũkwĩra andũ, ciũria ici ciothe nĩ tũgũcoka Nĩ tũmahete tũmanengere already. Na contact andũ no mũkorwo hihi mũkĩaranĩria nao mahinda marĩa magĩrĩire. Harĩ na ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, another contributing factor nĩ atumia arĩa single. Mũndũ ũrĩa single nĩ kuga atĩa, arĩa makoretwo makĩ bring their boy, makarehe arĩa me ndũgũ mũciĩ na rĩngĩ ena ciana na ti ũmwe. No morauga maiko haha atĩ rĩngĩ in a month arehaga arũme ana nyũmba, kwĩna arũme ana menjaga ndĩro nyũmba. I was sexually abused repeatedly by my older brother when I was 7. Now I'm at my early 30s. Hii kitu inaniudhi mpaka saa hii na niliwaondokea wote familia. My form 2 son is doing drugs. How do I help him? Because he denies the atarauga ĩyo ĩngĩ ata, Michael? Kuvaa uchi si ni child abuse? Mũrĩega rĩngĩ gũkũ kũiyũrĩtwo ciana cia cukuru na mwarimũ ũcio erirwo eke atĩa? Ore. Ore nĩ mũtumia wa civũ. Naigua nĩ mwarimũ wanyitire ciana cia thukuru, mũtumia wa civũ nake agathiĩ akamũra tondũ Ũra tondũ kũrareheirwo. kũnyitwo. Na no twende kũmenya we na mũtumia wa civũ rĩ maranagĩria meya njaga thikũ ici makĩria andũ anja nginya twana twa tũirĩtu ndĩonekaga tarĩ kĩndũ kĩũru. Nyita ũhoro ũcio. Michael N. Waihũra, ndĩna mĩaka 50 na ndanyitirwo nĩ vava mũnyinyi in class 4. Ndamwendete mũno na tũikaraga na vava but had traveled up country. He never shared his he never shared with anybody. This is my first time to share. Na nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ no igua nĩ wa mĩaka 50, nĩ harĩ handũ andũ aya magĩrĩirwo nĩ gũka kũ debrief, atĩ moke counseling, tondũ ũyũ nĩ wa mĩaka 50. Ũyũ ũngĩ arauga, I was sexually abused repeatedly by my older brother when I was 7 years old. Now I'm at my early 30s. Hii kitu inaniudhi mpaka sasa. No igua athiĩte na akaũra nginya kwao. Mimi bwana yangu huweka picha za pornography kwa simu, alafu mtoto wangu wa class 5 Ũcio siku nĩ agĩrĩirwo nĩ moja kũnyitwo. Alichukua acheze game by mistake, akafungua akapata hizo picha na nikaona, nikamnyang'anya, lakini I was very shy. Pia anawekaga movie ziko na kama kukiss na inaniumaga sana juu hata nikimwambia ana forward but bado inaonekana tu. He never changes hata nikimwambia. What do I do? Nĩ kũria rori ũcio ũngĩarauga atĩa? Morning, Mike and Waihora. Mimi nilishikwa na mzee alikuwa ameoa mamangu. Waigua? Stepfather. Yes. Stepfather. Father. Lakini waliachana na nilishindwa kuambia mamangu hiyo maneno. Nilikuwa class 4. Sasa nasumbuagwa na hiyo maneno na mam akaniambia babangu ni nani nitaweza kuma guciaruga. Nyina angĩmwĩra ithe no. No mwĩre sababu siwezi amini huyo alikuwa my biological father. I'm now 30. No igua Ũguo mũno. nĩ ũyũ nĩ ngũkũ na njui. Ena ahikĩtio. Ũyũ nĩ stepfather. Stepfather. Wamũnyitire e class 4. Ũhoro ũcio no ũramũthumbũra na rĩu ena mĩaka 30. Hey, good morning, Kimori. I found out early this year my husband is a homosexual. He sleeps with pastors. We are believers. Should I leave him? Please help. Anonymous. Ĩĩ. Icio Mona cira nĩ mũnene gũkũ atĩa? Cira nĩ ũnenehire ũyũ. Inoro TV, geithĩkai Mike na Ndĩritũ. Njĩtagwo mũtungatĩri Samuel Rabura kuma kũrĩa Mũrang'a Sabasaba. Akauga aro tũthome Aroma 1:24. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre maũndũ marĩa mathũku marĩa ngoro ciao Riragĩria. Ciĩriragĩria, o nginya maninagĩre gĩtĩo kĩa mĩĩrĩ yao mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Uga tũthome Aroma. Ciana itirĩ na thĩna, nĩ andũ marekereirio nĩ Ngai waganu-inĩ ũcio. Nĩ mũtungatĩri akauga mĩkĩrĩre mĩũru onayo nĩ ĩratũma ciana inyitwo kĩa hinya. Haya, ũyũ nake nĩ arenda gũteithio. Akauga nditũ tũkiuga, akauga I do bestiality, atĩ bestiality. we Anyitaga nyamũ. We nĩ anyitaga nyamũ. I do Atĩ bestiality. Angĩona ngui yahĩtũka handũ. Njĩtagwo Wambui kuma arauga atĩa Wambui? Njĩtagwo Wambui kuma Nairobi, ndĩ mũnini, ndĩ mũnini. Ndĩ mũnini. Ndĩ mũnini. Class 4, my uncle anjĩrĩte aheaga 200 o mweri, ngĩrega, na bado my uncle ũngĩ ageragia kũnikiss e mũrĩu, ngĩmweherera. Mama nĩ Ah, mama nĩ mama nĩ mekwendwo mekwendwo kũrorwo. Kũrorwo mũno. Niĩ ndahonokirio nĩ ũgĩ ũrĩa Ngai aheire. We thank God. Mũrĩaga Ndĩritũ, ndeithiai, mũthuri wakwa atũraga ahũraga nĩ ũndũ wa mwarĩ wa maitũ, ndamwehereire akĩmũhikia, ndeithiai. Nĩ Susan. Na maũndũ maingĩ mũno. Morning, Ndĩritũ and Mike, karibuni tena now. The bench is full. The bench is full. Say hi to guest. My concern is about the parents who took their children to pubs with the same outings wherever, In the name whereby of outing. You even find dancing competitions with drunk parents as their cheering squad. What advice can they be given? Mwalimu Karano kuma Pipeline. My nephew was jailed life sentence, but the girl who was said to have been raped was not taken any sample. The boy was not done the same. How then does the same law protect innocent people? This happened at Dederu, Kiambu. And Betty, my niece was raped 2016 by a neighbor. Until today, that person is a free man. Ũcio ũngĩ akauga, Ndĩritũ, geithia ageni acio mũrĩ nao gũkũ Nyĩrĩ, itũra rĩa Blue Valley, kũrĩ na mũndũ ũrũme ũra ũrorũra Ũrorũra gũkũ gũkũ. Ona atumia na twana twa airĩtu akaruta mwĩrĩ awĩinagie. Twĩna thĩna, tũteithiei gũkũ nĩ gũkwendwo civũ waku nĩ ekwendwo arĩrie. Nĩ tũkũrora icio ingĩ, Ndĩritũ na Njenga na mũgeni witũ mũrĩega. Kana ga sister yakwa karanyitirwo ta mweri mũthiru ka mĩaka 8 gakiuma cukuru nĩ mũthuri wa itũra. Nĩ erĩga kũnyita kamwana kamwanake kamwanake wa tata, nĩ erĩga kũnyita mwanake wa tata. Ngakĩrigwo nĩ kĩ ũhoro ũcio wendaga kũhithĩrĩrwo. Waigua ũyũ rĩu gaka nĩ kana ga kerĩ anyitĩte na ũhoro no ũrahithĩrĩrwo. Mũrĩega kĩmũrĩ njaga, aciari nĩo maronia ciana kuma o nyũmba kwao tondũ atumia mũno maraikara me njaga. Pastor akauga arĩrĩrie ũhoro ũcio na warie ma. Ona harĩ ka mũico nĩguo maiko tũrĩkie. My dress, my choice. Some parents wear nguo nguhĩ mũno in front of their kids. Is that not abuse? Meciria hena meciria ngwĩciria ta twageria gũsample meciria marĩa marĩ ho. Nĩwona mũtungatĩri aya nĩo ũheaga gĩathĩ mũthenya wa Sunday, na nĩwaigua maũndũ marĩa meho in society. Ũngiuga atĩa harĩ maũndũ macio kũringana na ũrĩa twathoma messages? Wa mbere, Ndĩritũ na Njenga, njuge kwĩna thĩna na ũndũ ũrĩa mũru mũno tũngĩka nĩ kũignore thĩna ũyũ, na ĩkorwo thirikari rĩrĩa kwagĩa na maũndũ mangĩ nĩ ĩtangathaga ĩkauga ũyũ nĩ thĩna nĩ ũhĩtwo. Nĩ ndĩreciria nĩ tũbatiĩ ta society kuga ũyũ nĩ thĩna nĩ ũhĩtwo, warĩrĩrio, andũ marie gũtarĩ kũhithĩrĩra atĩ kwĩna thĩna, nĩgetha maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo ma kũgitĩra magitĩre. Na ũgitĩri wambagĩrĩria mũciĩ, o toguo andũ aingĩ marauga atĩ thĩna wambĩrĩirie mũciĩ. Okorwo nĩ mũciari, we wĩ ithe wa mwana kana wĩ nyina wa mwana, no nginya take responsibility ya kũgitĩra ciana ciaku. Na ũndũ ũrĩa niĩ ũndeithĩtie mũtũrĩre wakwa nĩ gũkorwo ndĩ suspicious. I'm not trusting. Ndũrĩ atĩ wĩtĩkio. Atĩ nĩ ndĩretĩkia andũ othe mena nia njega. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngeragia kũgitĩra ciana ciakwa. Nĩ ũcicokagĩra mathagu-inĩ Nĩ maku? ndĩcicokagĩrĩria. Okorwo nĩ ũhoro wa gũcera, ndiĩtĩkĩtie mwana wakwa gũcera kũndũ itoĩ nĩ kwa aracera, especially mwana mũnini. Agokaga kwĩra nyuma kwang'ania, nĩ nyendaga kũmenya kwang'ania nũ ũkoragwo kuo, maikaraga atĩa, na maũndũ ma mũthemba ũcio. Kana nĩ ũĩ aciari ake? Kana nĩ njũĩ aciari ake. Na okorwo tũtiũĩ aciari ake, tũkamwĩra ndũkwamba gũcera kuo. Twambe tũmenyane. Twambe tũmenyane na aciari a mũciĩ ũcio. Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ kĩeha mũno tondũ nĩ nyonaga ciana ciũkĩte gũcera gwakwa na igakaya mathaa 3, mathaa 4, na hatirĩ mũndũ woka kũria mwana wakwa e gũkũ kana nĩ kũ gũkũ mwana wakwa okire gũcera. Tũgĩkorwo twĩ ngari-inĩ. Tũhe mũndũ lift. Ndingĩtĩkĩra mũndũrũme aikare na mũirĩtu wakwa ngari-inĩ, tondũ ndiramenya rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũtukũ ũgakora mwana na nĩ aretigĩra kuga nĩ ahutirio ũru. So no nginya mũciari akorwo nĩ atua itua, niĩ nĩ ngũgitĩra ciana ciakwa na ndikũ trust mũndũ ũngĩ gwĩka ũguo. Number 2, environment ĩrĩa ũrarerera ciana ciaku nĩ very important. Na thĩinĩ wa society itũ nĩ atĩ ũrĩa tũikaranagia okorwo nĩ ũhikanĩtie, brother ya mũtumia waku, brother yaku, cousin yaku, na nĩ andũ agima maraikara o nyũmba ĩrĩkũ o ĩno. Ti moke rĩu Nairobi mũikarage. Nĩ tondũ moka Nairobi kana moka kũrĩa ũrutaga wĩra, na rĩmwe ũgakorwo ndũrĩ in your mind gwĩciria mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ, no agere mwana wakwa ngero. Andũ acio no nginya ũmarore. Okorwo nĩ mũthuri, he mĩhaka ĩbatiĩ gũkorwo ho gatagatĩ gaku na ciana ciaku cia airĩtu. Ta rĩu we nĩ ũhagaga ũguo wĩna kairĩtu ka mĩaka 13, nĩ ngũmũhaga, but I am very careful what is happening. Ya airĩtu a youth. Pasi. Ndihĩmbagĩria airĩtu as a rule. Na nĩguo angĩkorwo we mũirĩtu nĩ ũrenda ũkahika, wethe mũndũ maiko nĩwe kanitha ũcio, wethe mũndũ ũhana tani, wakorwo ti tani tigana. Kwĩ waganu ũkoragwo kuo makanitha-inĩ, na nĩ ngwenda kuga ũndũ ũcio ũngĩ mũnene thĩinĩ wa makanitha nĩ atĩ kanitha no nginya ũtuĩke deliberate kũgitĩra ciana iria irĩ moko-inĩ mao kanitha ũrĩa ũratongoria. Wa mbere no ũrahandwo ciana icio, angĩkorwo nĩ twĩkaga vetting andũ magĩthiĩ mawĩra ma thirikari, no nginya wĩke vetting. I agree. Andũ arĩa marahandwo ciana cia kanitha. Youth pastor na iguo youth pastor ũmũrore wega. Sure. Ũmũhandwo atuĩke vetted wega. Andũ arĩa marahandwo ciana Sunday school, arimũ a Sunday school, they must be vetted. Sure. Na no nginya makanitha mambĩrĩrie kũgĩa na policies cia child protection. Wakorwo kanitha wĩna policy ya ciana ũrĩa cibatiĩ kũgitĩrwo. Mũndũ ũrahandwo ciana nĩ atĩa abatiĩ gwĩka na nĩ atĩa atabatiĩ gwĩka. Nĩ kwa abatiĩ gũtwara ciana na nĩ kwa atabatiĩ gũtwara ciana. Rĩrĩa atwara ciana hena mũndũ mũgima ũrarora nĩ kĩĩ kĩrekĩka. Okorwo nĩ keca cianake na airĩtu, wakorwo nĩ irarorwo mũno, tondũ rĩrĩa nroki ũcio wamatiga marĩki, wakora ciana nĩ cigĩire na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Eko ndaiguĩte irathiĩte kũronganagio condom atĩ na nĩ keca. Maũndũ macio nĩ mekĩkaga, nĩ ndĩmonete. Na nĩ monete. Nĩ ndĩmonete. Ũmũthĩ tuona nginya twarie tondũ nĩ kĩmũrĩ. Ũgakora ona rĩrĩa twĩna ithomo cia anake na airĩtu, no nginya mũmagitĩre. No nginya kũgĩe na andũ agima mararora nĩ kĩĩ. No ti matigwo marĩ aiki. Ti matigwo marĩ aiki. Wamatiga marĩ aiki, no kũrĩgĩa maũndũ ũrĩigua nĩ kwagĩa na mũkaĩre. Na tondũ mwana ũyũ okire kanitha-inĩ tondũ nĩ safe. In fact, no nginya kanitha gũkorwo nĩ a safe environment for children. Na thirikari no nginya arĩa marutaga wĩra wa ciana ta mũtumia wa mũtungatĩri, no nginya mwambĩrĩrie gwĩciria nĩ atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ kũrorwo megiĩ safety environment in public places. Cukuru, kanitha, nduka, cioro ciaha thĩinĩ wa public spaces. CCTV. CCTV ya kũ make sure ciana ici, na okorwo andũ matigũkorwo na environment ĩngĩgitĩra ciana, matigetĩkĩrio kũhandwo ciana. Mũtumia wa mũtungatĩri, ndagĩtarĩ, handũ harĩa hangĩ maiko haratuĩka horu mũno nĩ functions ici ciana iria ciĩtagwo funky. Na ituĩka atĩ thĩinĩ wa high school arutani aingĩ nĩ monaga ta nĩ ũndũ wa trade union ici ciao, amwe nĩ makoragwo matarĩ akenu, matuĩka demoralized, ndehũra mwana, ũgakora nĩ mekũrekereria ciana o ũrĩa ireka, ũgakora ta music festival kana kĩ, ũgakora atĩ they don't care. Rĩu ũgakora ciana ciatinda cioro-inĩ the whole day igĩka waganu. Ĩyo nayo no abuse, ĩ tondũ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyabara ciana ici, no nĩ wacirekereria kana rĩngĩ wĩ mũrĩu. It is very unfortunate gũkorwo atĩ aciari mehokagĩra arimũ ciana ciao, na mwarimũ agakorwo ndararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wa mbere agakorwo we mwenyewe no atekire mwana ũcio advantage, tondũ mekuo arimũ a Maranyita tũirĩtu. Whether they are single or married, makamwĩra, "Can you be my girlfriend?" Na kairĩtu tondũ nĩ karamenya nĩ kareheragĩrwo chocolate, ndũĩ gakĩrĩ boarding na mbeca iria karahetwo nĩ ithe hihi nĩ itingĩkĩgũra indo nyingĩ mũno, akerwo nĩ ndĩrĩkũgũragĩra chocolate, nĩ ndĩrĩgwĩkagĩra 1 2 3. Mũirĩtu ũcio akauga, "Okay, we can be a boy, I can be your girlfriend." Ũgakora mwarimũ nĩ egũtĩkĩra mwana advantage. Ũndũ ũrĩa wa kerĩ nĩ ũguo wagweta, ũgakora arimũ na nĩ moĩ ihinda rĩrĩ rĩa young people, it is the hottest. Ndĩmwĩrire ũhoro wa instinct, natural instinct. Nĩ volcano. Don't pretend that twana tũtũ nĩ tũkũ behave tondũ nĩ tũrutĩtwo. That's not sufficient. Nĩ mendaga magaidwo na njĩra ya kũrũmĩrĩrwo ona gũteithio na njĩra ya gũkorwo an adult must be present in those. Koguo rĩu angĩkorwo mũciari ehokeire mwarimũ na mwarimũ ihinda rĩu ciana ciathiĩ nja, it is free time for them, ambe athiĩ eke tũũndũ twake nacio ciana itigwo cirĩ ciki, then arimũ acio nĩ magĩrĩirwo gũtĩkĩrwo hatua. Actually, there are laws that cigiragia arimũ kũgĩa na relationship na ciana. TSC, there are laws that cigitagĩra arimũ kũnyita ciana. No rĩu mahĩtia nĩ tũgũthomete handũ ũgakora mwarimũ angĩkorwo nĩ principal nĩ ekũgitĩra mwarimũ ũcio wake Na thukuru nĩgetha agerie kũhithĩrĩra Rĩtwa rĩa thukuru rĩtigathũka. at the expense of this girl, and it is really, really unfortunate tondũ wona waga kũmũrĩka mwarimũ ũcio rĩ, ona angĩkorwo nĩ akaheo transfer, sincerely speaking, kũrĩa kũngĩ agathiĩ agathiĩ gwĩka o ũguo. Koguo nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena rules, na nĩ ndakena mũno nĩ ũguo ndaigua mũtungatĩri akiuga mawatho nĩ mateithagia mũno. Koguo principal, tondũ you are in charge, ĩkĩra mawatho arimũ aku ma take charge, tondũ ciana icio nĩwe wĩhokeirwo. You are the one who is going to be asked. Nĩ mũronire mwarimũ ũrabutirwo wĩra, principal, atĩ tondũ nĩ kwagĩa na kĩũndũ. Yeah, you're the custodian, so make sure there are rules that are being followed. Wĩ mũtongoria, arimũ aku nĩ maroraga ciana na ũkagĩa na riboti na ũgĩe na twana twĩho within those groups tũrĩ kũheagĩra riboti. Ũgĩe na informer. Yeah, they need to be there nĩgetha magakwĩra, nĩgetha ũngĩkorwo mwarimũ ndareka ũrĩa kwagĩrĩirwo, akarũgamio akerwo na nĩ ndĩrerirwo ũrarĩ kũna na kũna, nĩgetha akamenya nĩ aronwo, so that they also do their work, tondũ the truth of the matter is our society is sick. Arimũ mena maũndũ mao marathiĩ through moru, ciana ciĩna maũndũ mao marathiĩ through, and so we are not healthy up here. Sick society. Yeah, we are a sick society. So wona twatũngana harĩa tũngĩaga gũteithĩka na njĩra ya kũrorwo na gwĩkĩrĩrwo boundaries, we will end up doing what is not acceptable. Yeah. Koguo we must be vigilant. He andũ ndĩrenda tũteithie. Ũyũ akauga haha hena kahĩĩ ka mĩaka 3 karonirwo gagĩkomera kairĩtu na nĩ kanyitĩtwo rĩngĩ, gakĩra kangĩ atĩ karute nguo, kakoria nĩ kũrĩa Thĩka, akoria tũngĩteithia atĩa ciana ta ici. Ũcio ũngĩ akauga, "Hi Kimũrĩ, ndĩ na mĩaka 29, was raped by dad ndĩ na mĩaka 11, but it was not once. He passed away in 2001 and we have never told my family except my mom. Mũrĩega, na ndĩ na kahĩĩ kamwe no mũthuri wakwa atũraga akahũraga mũno." And I think ĩno nayo no child abuse. No yo. Gũkorwo atĩ no kũhũra ũrahũra mwana. "Morning Nderitu, mũthuri wakwa okay, morning. Mimi was sexually abused by my stepfather, and which resulted to having a son 7 years now. When I told my mother then, alinichapa sana na akanifukuza na bado ako na huyo mwanaume. It pains a lot." Stepfather akimurape, rĩu ena mwana wa mĩaka 7 na nyina marĩ ona stepfather ũrĩa. Ũyũ ũngĩ akauga no rĩu ũyũ, ngwĩciria mũtungatĩri ũyũ ũyũ no nginyagia ũhũrĩre tondũ twaikaikara agakwĩkanĩka ngero kũgera ngero. Akauga atĩrĩrĩ, "Nĩ ndamũgeithia Ndĩritũ." Tũtikũgweta rĩtwa rĩake. Akauga, "Ndoire mwana wa mũrata wakwa njikarage nake, mwana wa mĩaka 19, na mũtumia wakwa no wa mĩaka 39. Akomire nake ciana ciakwa ikĩonaga, na nĩ mwana tũrerete. Aciari ake nĩ macokire magĩkua, koguo oire mwanake ũyũ tondũ aciari ake nĩ makua." Mwanake wa 19, mũtumia wake nake nĩ wa 39. No akauga atĩrĩrĩ, mũtumia wake akomire na mwanake ũyũ ciana ciake ikĩonaga, magĩcoka magĩkua indo ciothe cia nyũmba na magĩthiĩ gũikarania. Ta ndeithiai tondu ona umuthi uyu njui no ngamagera ngero tondu ndigagwo manguaga atia. Ndĩritũ na Njenga, ũhoro wĩgiĩ sexual abuse, kĩronda kĩu gĩtihonaga gĩtarorwo wega. You must deal with it. Ona ũngĩikara mĩaka 50, ũiga mũndũ wa mĩaka 50 na rĩpirwe na F4 class 4 na ambĩrĩria ũhoro ũcio wekĩkire class 4 na kĩronda kĩu no kĩmũturaga. Nĩ ũndũ ũcio, ũndũ ũcio wa mũndũ kũgera atĩ nĩ agerwo ngero, nĩ agĩa na kĩroruha, kĩroruha kĩu no nginya kĩndirwo nakĩo, na nĩkĩo twĩna professionals. Na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũũru nĩ atĩ andũ aingĩ matithiaga gwetha ũteithio, tondũ ũguo tugire mbeca ciarĩhwo thĩna ũcio nĩ wathira. There is always another step, which is that step ya mũndũ gwetha ũhonio, debriefing, debriefing, counseling. Na rĩmwe na rĩmwe ũkoraga hihi nĩ ũndũ wa atĩ ũndũ ũcio wĩna thogora, ũgakorwo nĩ waritũha, na nĩho ithuĩ makanitha tũkaga twakwa services icio nĩ tũkũhota kũ provide mũndũ atekũrĩhio, nĩgetha mũndũ agĩa na kĩronda nĩ akuona handũ egũka ateithĩrĩrio kĩronda kĩu kĩhone, tondũ kĩaga kũrorwo ona atũra. Na nĩkĩo ũiguire mũndũ ũcio aikara nake agatuĩka abuser, because abuse begets abuse. Mũndũ ũcio tondũ ũndũ ũcio anyitirwe kahĩ kanini watuĩkire suppressed, ũgĩtuĩka suppressed, rĩu ũke express later in form of abuse, mũndũ ũcio akambĩrĩria kũ abuse ciana. So no nginya tũgĩe na system thĩinĩ wa society ĩretĩkĩria mũndũ gũkorwo atĩ abuse ena handũ angĩthiĩ gwetha ũteithio. Na rĩmwe na rĩmwe kĩrĩa kĩgiragia ciana ciethe ũteithio o ta ũguo waigua nĩ atĩ mwana oka auga ekirwo nĩwe tũmũrĩmaga. Toyo aroiga atĩ arĩpwo nĩ mũrata wa nyina, na ũrĩa ũngĩ nĩ step father, ũngĩ nĩ step father, atĩ tondũ mwana ũyũ ndarĩ wakwa biologically no ndĩkenie nake. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio wathiĩ ona thĩna, oka kwĩra nĩ ona thĩna, we nĩwe wambaga kũ rebuke, ũgwĩkaga atĩa, we nĩwe ũgwĩkĩrĩte kĩ, ũgwĩkĩrĩte kĩ, we nĩwe wĩtwarie na mũndũ ta macio, we wehotha, we nĩwe wehotha. Victim wothe hingo ciothe nĩ abatiĩ kwamba gwĩtĩkio na gũthikĩrĩria, wa mbere etĩkio, aprotectwo. Mũndũ oka auga nĩ njĩkirwo na nĩ mwana waku, ndũkamũrie ũgũthiĩte kwĩra kĩ, na nĩ ngwĩraga nowe ndũiguaga. Rĩrĩa rĩngĩ akagĩa na thĩna ndagoka kuga, no gũkira agakira, tondũ nĩ aramenya oka uga gũtirĩ na safe environment. Atĩ nyina arathurania nĩ mwana wakwa kana nĩ gĩcamba gĩkĩ ndĩ. Number two, we must also think about ciana citũ na njĩra nene makĩria. Ũkĩhika, na tũtikũgiria atumia kũhika, mũndũ anda kũhika nĩ ahike, no ũgeciria ũhoro wa mwana waku wa mũirĩtu, ũgĩkorwo wĩna mwana kana wa mwanake. Ndathiĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ ndathiĩ rĩ, ũhoro wa mwana ũyũ rĩ atĩa, na ũkorwo ũkĩmenya hena danger. Na o ta ũguo njugire, ũguo tũikara tũtarĩ aware, no lack of awareness. Nĩ ignorance. I think ndiũĩ counselor egũtwĩra nĩ tũkorwo tũtarĩ na awareness ĩyo. Wakora mwana nĩ mũndũ, ciana nĩ ciambĩrĩirie kũgimara, na mwana wake, mwana wa kahĩ na wa mũirĩtu marakoma ũrĩrĩ ũmwe, nĩ magimarire, nĩ magimarire. It's not acceptable. No mũciari ndareciria mwana ũyũ rĩrĩa arĩkoma igua ũrugarĩ rĩ kũrĩthiĩ atĩa. Rĩu maũndũ macio aciari no nginya makorwo makĩrĩ aware atĩ he handũ ũtabatiĩ gwĩtĩkĩria mwana waku wa mũirĩtu akome rumu ĩmwe kana gĩtanda kĩmwe. Cousins maragĩũka sleep over gwa tata kwa mama, othe magathomborerwo rumu ĩmwe. Nĩ ũgwati mũnene na makanyua njohi, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ tukugĩte kũ expose ciana to environments, gũtirĩ mũciari responsible ũbatiĩ kũingĩra mbaa na mwana akĩrĩ freedom, na nĩ mahĩtia, watho nĩ ũregete, ndũbatiĩ nĩ kũnyitwo, wabatiĩ kũnyitwo, ndũbatiĩ kũingĩra na mwana waku mbaa. Ndũbatiĩ gũtwara mwana waku wa mũirĩtu gĩkundi-inĩ kĩa arũme angĩ. Ndũgũthiĩ ũkiuga this my daughter. Rĩu kĩrĩa gwĩka nĩ atĩ rĩrĩa mũrambĩrĩria kũnyua rĩ, nĩ ũrĩriganĩrwo. Judgment impaired. Wambĩrĩrie ũguo mũtungatĩri auga ũtuĩke impaired on your judgment. Mwana waku acera na hau ndũrĩmenya gwathiĩ atĩa tondũ environment ĩyo ti njega. So environment, safeguard environment ya mwana, it's very critical. Nĩ wĩra wa mũciari. Na nĩ wĩra wa mũciari. Na ndũngĩ outsource wĩra ũcio kwĩ mũndũ ũngĩ. Na ndũngĩ outsource wĩra ũcio kwĩ mwana. Ũthondeke mwana nĩwe responsible for their own safety. For their own safety. Atĩrĩrĩ Michael, ũngĩrora thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro ciothe kana o mũtungatĩri o wothe arauga nĩ counselor. Twahingũra tero twameta Kimuri Calvary Center. Twĩtue na ithuĩ tũrĩ atarani koko. Anybody ito ndaigua cases ici nĩ yabatara nginya debriefing. Ito no tũrĩkwĩra no tũrĩ mũtũhe solutions. Koguo nĩ kuonania ũhoro wa ũtarani nĩ ũkwendwo andũ mathiĩ mathomere. Ito ndona maũndũ maya maiguaga nĩ manene hinya. Maritaritũ. Tondũ ndaigua ta twaigua rĩu anga tũrĩtaga andũ arĩa magĩthomeire ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Niĩ my first suggestion na tondũ mũtungatĩri arĩ haha nĩ wa mbere, hopefully nĩ ũkũ implement. Ingĩenda kwanjia because me I go to church but I am not being utilized. Na ndĩna skills na no ndeithie na kanitha-inĩ ũcio there are people who are suffering. Koguo niĩ ingĩenda kwanjia atungatĩri, if you are in charge of a church akĩrĩ o mataranaga no wega gwĩtĩkia atĩrĩrĩ kwĩna andũ ũka ũgaikara ũka lift holy hands ũgacoka ũkainũka. No no ũhote kwarĩria andũ kũu. Oh yes. Na ndingĩtwara mbere mũtungatĩri ũrĩa mũnene ku atanjĩrĩte. I cannot do that. Kwanza ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri. I might be undermining. Watũthekia rĩrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa watwĩra atĩrĩrĩ we wetagĩrĩra tu mũtungatĩri agoka agashare experiences cia ũhoro wa ũtarani yet you nĩwe qualified. Niĩ ingĩenda nĩ ngwenda rĩu kuga ũrĩa ngwendete kuga. Atungatĩri arĩa mekuo, please utilize the professionals that are in your church. Nĩ nyonaga andũ nĩ mathondekaga medical camps, mageta ndagĩtarĩ arĩa marĩ kũu na nurses. Kaĩ mũtangĩgĩthondeka that ĩtagwo department ya counseling. Mwĩte andũ, ugire ũhoro wa vetting, marorwo certificates cia wathomeire kĩ wĩna kĩ kiwango kĩrĩkũ kĩa education. Kwanyu nĩ kũ? Because there are certain requirements ũgĩgatuĩka no practice in our profession, there are certain requirements cirorwo ũcoke wethe ũrĩa most qualified atuĩke nĩwe ũgũtongoria gĩkundi kĩu wĩtĩkĩre mũrutithanie wĩra tondũ mũtungatĩri kwaria ũrĩa kĩrũ ndũngĩruta wĩra wĩ wothe wĩ wiki ũthondeke medical camp we nowe ndagĩtarĩ ũthondeke counseling we nowe counselor ũthondeke mahunjio we nowe mũhunjia. I mean nĩ wega gũteithania wĩra ũyũ tondũ that is service for me. If I do that I'll be serving God. So allow me to do ministry gĩthemba-inĩ kĩu gĩa gũkorwo atĩ I am utilizing my skills within the church. Mũthondeke department ĩyo mwĩte andũ acio. Na nĩ ngũheana example ya kanitha ũmwe njũĩ mekaga ũguo na nĩ njũĩ nĩ makanitha maingĩ mekaga ũguo, but I am encouraging more churches to do that. Kanitha wa NPC na nĩ ngwenda gũtangatha haha mũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna no athiĩ kuo. There is free services. Harĩa Valley Road ũngĩkorwo wĩna thĩna, and I can tell you there are professionals tondũ niĩ nĩ practicĩte ho. Ithuĩ nĩ tũthiaga tũgeka practicums citũ kuo, koguo nĩ tũthomete. Wathiĩ hau ũgũteithĩka na a professional na gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha. Let us, because those options are there. No kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ Michael, ũngĩrora tondũ nĩ twĩroragĩra mũno makanitha maingĩ rĩ, nĩ ũiguaga atĩ ũbook na 2,000, ũbook na 3,000, ũbook na ngiri cigana ũna. Counseling sessions. Counseling session. Now at 1,500. Ngoragwo mũthenya mũna na mũna na mũna na mũna. No mũthuri ũyũ rĩ, tiga tu kĩrĩkanĩro gĩkĩ, we mwene ndamenyete mathĩna macio. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, we ũratuĩka we nĩwe client wathiĩ kũheana mbeca ciaku rĩ, can you also verify mũndũ ũcio rĩ arakwĩra nĩ ahitimĩte what is the level of education? Akĩrĩ we ithe wa kĩũngano. Be careful. Tondũ acio nĩo marathũkia tondũ matikĩrĩ they are not trained. Mũtungatĩri na nĩ ũkũnjĩra, by the way I'm a theologian na nĩ njũĩ twekaga kothi ĩmwe, kothi digiri yakwa ya mbere I did theology. Mwekaga kothi imwe igĩrĩ ithatũ within counseling, and that is usually not sufficient to handle tough cases. Ici tũciĩtaga trauma cases. Neno ĩkinyaga handũ ta ũrĩa ndagĩtarĩ augaga nĩ mũtwe ĩ ũgũthiĩ kwĩ neurologist. No Onake irehe nĩ oĩ. depression. Cases ici no irehe depression. Oh, serious depression. Na kĩndũ twĩtaga post traumatic stress disorder. Na kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ Mũndũ akorwo agũrũke. suicidal. Oh, to kũgũrũka ona kwĩyũraga. This thing is serious. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa nĩ kũringanaga the ĩtagwo extent of the trauma nĩ kũringanaga no who is what is the relationship between the victim na the perpetrator. The abuser. The closer the relationship, the more the trauma. Harĩa What makuhanĩrĩirie. is the age at which the event happened? The younger the person, the more the trauma. What kind of support did this person receive? Ũngĩkorwo nĩ adeniirwo, the more the trauma. So there are certain things that one needs to realize so that twanjĩrĩrie gũ take action na tũtige gũkomera matũ tondũ ũndũ ũyũ wĩkuo na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũteithania. Mũtungatĩri wĩtĩkĩre njũke ngũteithie tondũ niĩ ndĩ a professional, tũteithanie wĩra ũyũ nĩgetha andũ a Ngai mathiĩ matu-inĩ tondũ marorete kwa ngoma. Rũgame, ona anga twĩkuo tondũ Nĩ- warĩ nĩngũcokia hau thutha-inĩ. o hanini tu o hanini ona ti kũrora tũrorete kuo. Atĩ twĩkuo. Niĩ I think roho wa Ngai aranyonia tarĩ kuo tũrĩ. Tondũ maũndũ marĩa ndĩrona haha hai Kimuri, najua msichana huwa analala na baba yake, lakini mama yake hajui juu huenda kazi usiku, but I know nashindwa venye nitaeleza mama yake. Hi Kimuri, we are living in a harsh community and I remember when I was in class 8, my mom sent me to pick something at my aunt's place. It was late. I was given my cousin who was 26 years old. He told me to touch that thing. By then I didn't know what it was. I didn't. I did touch, and I thank God that I was on my periods that he couldn't penetrate me. Now I'm 28. Na no araririkana ũhoro ũcio. That is very traumatic. Hai, mtoto wangu alitoka shule siku moja last year in nursery school. Nikaona kanatoa damu nikikaosha. Kukauliza sana, kakaniambia katoto kengine kalikarusha kidole, na hiyo kitu ilifanya hadi kachukie men sana. Sijui nafaa kukasaidiaje. Usionake no kuria rori uteithio. Hai, ndirichwe Njenga, mimi naitwa Masi, mimi nilishikwa na mzee mwenye mama alikuwa amemuoa na si my biological father, stepfather. Alinishika nikiwa class 1 na mpaka wa leo sijawahi ambia mtu. Nilishikwa na hiyo kitu na huwa inanisumbua sana. I'm now 22 years old. Na nitetwe class 1. Sasa Nderitu na Mike de Nedre uteithio akaheana namba yake. Hi Mike and Waihura, nimeoa na brother ya mzee wangu anapenda tulale na yeye mpaka anakuja na condom. Naigua ũrĩa ndauga ti atĩ nĩ kũrora tũrorete kũrĩa kwa ngoma anga twĩkuo. Njega, kũrĩ na mwana wakwa e class 3 na ndĩramenyire nĩ anyitaga brother yake ena ũkũrũ nĩ anyitagwo nĩ brother yake ena ũkũrũ wa 8 months. Ndeithiai please tondũ ndirĩ ndakorwo akauga nĩ arenda ũteithio. Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Tũikĩrie. Morning, my virginity was broken by my dad's brother. Since ni my dad na mom passed away, akatuacha na yeye. He did it when I was in form 2. I'm now married with 2 kids, but can't forget what he did to me. She needs It help. really affects me. Na sijawahi ambia mtu. Hai, Nora, my father-in-law huwa anataka awe analala na bibi za wafulana wake. Wakikataa anawafukuza. Hiyo inaweza kuwa child abuse. Ĩno mũndũ witũ. Ni abuse. Mũtungatĩri ũkĩheaga andũ gĩathĩ gũkũ nĩkuo tũrĩ. Twambe tũikĩrie maiko. Katũikĩrie tondũ woi maũndũ marĩa twĩnamo haha nĩ tũgĩcoka nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ mũndũ rĩu nĩ mũgima no nĩ anyitirwo e mũndũ e mwana mũnyinyi either wa kahĩĩ kana wa kairĩtu ũrĩa mangĩteithĩka. Nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ ciana citũ twagĩrĩirwo nĩ gũciĩra atĩa. Mũndũ wĩna mwana rĩ no agĩrĩire kũ introduce ciana ciake kũrĩ. Katũikĩrie. Mwana kĩrĩa gĩaku. Reke tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũgĩcoka nĩ tũkũrora nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa mũratwandĩkĩra na tũgĩcoke tũgĩtirihe tũgĩkĩragwo ũrĩa ũngĩka na ũrĩa ũngĩteithĩka. Reke tũikĩrie.